Aikari aito raria manuga mwena wa Naivasha ni maiketie makaya kuri atongoria makiendekithia kunyihio kwa namba irabu iria icungiriirie unyui wa njohi ciaikuo hatari na kihariro. Makaite makiuga biacara ino ikoretwo igitwarithio na mbere mwena ucio hatari guthingata mawatho. Nitwekirirwo limit yake ya irabu tondu oguo irabu cie nyingi noguo mathina me maingi ndaigua mathina magwetwo mwana hau nona ithu haha ni gukiga twikite atia tukigite ona mutongoria witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire riu ihinda ino ni ya wira ndekwenda urata rekei tutumwo urata tutumwo. Giikaro-ini giki kiria kiratongoragio ni atongoria athure makinyitanira na ruhonge rwa ugitiri marakinyiriirie megutigirira irabu icio ni cianyiha. Hiyo license itolewe uguo niguo gavana augite na ndarathura biashara no roiga biashara irutirwo haria hatekugia andu riu maendereo macio turakireheri na bururi uyu ni wa andu aria akuru na aria ethiri andu aria ethiri twakinyua maendereo macio mena bata na hiyo bike endelea kuuzwa bila license OCPD na wewe ufuate ukamate mwenye baa. Kihara augite wabici yake egutigirira arutwo ni maheo riera riega ria guthoma agicokera ati aingi ao matikoretwo magika wega igeranio-ini. Na ni congratulate mwarimu uyu wa muteithia ni okite gwakwa itari muthure akanjira andu a guku munungari matirathomithia ciana ni ndi na cukuru na ndiri na ciana si ati ni hapa dini shule then in the neighborhood kuna bank. Hizo sheria lazima zitafuatwa. Ni gukoretwo na mihango ya kuhurana na wendia na unyui wa njohi cia ibango matura-ini matiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.